Thirikari irihenye ria guthinga mĩenyere iratigirwo ni bũrũri wa Amerika kuma weheria kĩondo kĩa ũteithio wa tabarĩra itiganĩte ta kĩgĩna gĩa PEPFAR kĩrĩa kĩarũmbũyagia arwaru milioni 1.4 a mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Barasa akĩrekereria ndawa cia ARVs kũrĩ kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, augĩte bũrũri nĩ ũgwĩtiria mĩaka ĩrĩ na ndawa iria ciĩkuo. We are pleased to report that we have secure stock levels of key ARVs and testing kits with supplies ranging from several months to close to 2 years. Ndawa ici rĩmwe nĩ cia malaria na mũrimũ wa TB itanyĩtwo gũkinya kaunti ciothe 47 gũthĩ bũrũri-inĩ na ciaheanĩtwo na mbere ya bũrũri wa Amerika ũrũgamia ũteithio waguo kũrĩa kaunti ciũrĩtwo kũnyagia ndawa ici na ũiganania nĩguo iteithĩrĩria arĩa maracibatara makĩria. To turn around procurements for HIV, TB and malaria takes between 3 and 6 months. So all these products had been procured and a lot of them, some of them were actually delivered during the stop work order period. Others had been delivered just before. It is important to urge the county governments, the faith-based facilities, to ensure fair, efficient, transparent distribution of these supplies. This is to avoid stockpiling in certain facilities or by specific individuals while others are suffering. Oho, Barasa augĩte kwĩna mũbango wa kuongerera motungata ma kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS rungu rwa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA nĩguo kũhũthia mũrigo wao wa gũkinyĩra motungata matiganĩte. Integrating HIV patients into the National Health Insurance Scheme, which is the Social Health Authority SHA, to ensure swift distribution of essential commodities and also health service delivery for people living with HIV. Hamwe na indo imwe iria irekereirio nĩ indo cia gũthima mũrimũ wa HIV na AIDS iria rĩu bũrũri ũhĩmbĩirie gũthima mũndũ maita matatũ nĩguo kũmenyeke kana ena mũrimũ. Thutha wa hahũ ya mĩeri nini ya arwaru a mũrimũ wa HIV na AIDS, malaria oro hamwe na mũrimũ wa TB, rĩu thirikari ĩtĩtĩrithĩtie atĩ kwĩna ndawa cia kũigana ona ĩgĩthugundaga kwarĩra njĩra cia kwĩrũgamĩrĩra thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio waguo ũrĩa wehoketwo kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.